Agnes Denyani akinyirio mbere ya igoti ria Kandara kuria areganire na thitango iria yathomeirwo ya gucungereria nguraro ciega-ini itiganite cia mwiri wa murutwo wa kirathi gia form 3. Gukiri uguo mwikwiru uyu ni aheirwo bodi ya ciringi 100,000 kana kindu kia muigana wa mbeca ici, naguo cira wake ugathikiririo mweri 17 wa Ĩtandatũ mwaka uyu. Kugena kuo Peter Maina Mwangi, Peter Kamau Wanjikũ na James Gĩchũrũ nao ni marugamirio bao-ini na thitango cia kunyitana kia hinya. Peter Maina Mwangi athitangirwo na thitango ya kwahama kairetu ka miaka 17 kuma itura ria mahuria gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a kuri mweri 10 mwaka uyu, kuria areganire na thitango ino na heo bodi ya 100,000 kana kindu kia muigana wa mbeca ici. Cira wake ugathikiririo mweri 17 wa Ĩtandatũ mwaka uyu. Peter Kamau Wanjikũ nake ni athitangirwo na thitango ya kwahama kamwana ka miaka 9 kuri mweri 16 mweri uyu itura-ini ria Mithi Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Ni areganire na thitango ino na aheo bodi ya ciringi 300,000 kana kindu kia muigana wa mbeca ici, naguo cira wake ugathikiririo mweri 17 wa Ĩtandatũ mwaka uyu. Nao arutwo ana cukuru-ini wa sekondari wa Kiawambutu uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni mathitangirwo na thitango igiri aricio uici wa laptop 11, CPU na kibo gia thitima na iria ni cia muigana wa makiria ma 300,000. Oho eri gatagati ka arutwo aya ana ni macokirio bao-ini na thitango ya kunyitikana na indo cia kuiyo cia muigana wa 12,000. Arutwo aya ni metikirire thitango ici na kuringana na watho wa ciana ni magacokio igoti-ini muthi wa gatano gaka hindi ria cira uyu ukagwetwo niguo kurungireria iratathi ria thitango na guthurima uira. Handu-ini ha Njata TV kuma igoti-ini ria Kandara kaunti-ini ya Murang'a, ni Kanyoro wa Wanjiru.